Ruri. Onado Maria they keep on keeping on. Yes. Whether they are hungry or not. Yeah, Kenyans are good. Maundu matiroga maga. Especially ugigira social media ri. Ona dragi gwandu moranagia ki. Yes. Taru ni tuguburana nyina bro ni thiaga social media. Ni. Ukandika. Ngandika ki ni ndiandika kindu. Niguthi guthoma. Ndikathikiririo na andu angi marau. Kaigua kone kuru gukira gwakwa. Mobura na wathi social media. Ndunathie kwandika. Ndinathie kwandika ni. Na ndunathie gutire mundu wirite andike nigetha wone uria magucokia. Sasa ona ndigitinda ngiuria opinion cia social media. Social media ri ungiuria na followers yaku amwe ndumenyaga ni akuna mena miaka igana ri. Angiduwe kana mobura na your wife na nduramenya kana ni ahikanuka ati ahikanuka oni arateirwo kana bangite guteana ri. No ora comment ko ri ungimoria ciuria ki. Gutire. Acio matiuragia reka makaria maria ri. We ugatigana nao. Yes. Ndronete mundu ungi augite guku social media kauga ni mumaku muno makiria. Ni mumaku pio na nerakira akeuria ni maundu maigana mangi atoi. Megie mugakara murume. Megie muthuri wake. Megie muthuri wake tondu riu ri muthuri wake makihikania ri macemanirie guku irabu-ini. Nwanyita. Yes. Magicemania guku irabu-ini o magika atia. Magikena. Nona. Na university araigaga akaiga atiriri ona ndamwendaga. Muiretu ndendaga uria. Ndendaga muiretu mari nake. Nona. Yes. Uria mungikorwo atiriri tariu tungithie nawe kirabu. Twathie nawe kirabu ri tuone muiretu. Wanyita. Muiretu akorwo ndarakwenda ni arenda no akwende we. No nie ni ndĩrenda. We nwe arenda. No nie ni arenda nie garega kumwenda. On fall back plan. The plan B. Ure. Aigaga atiriri ona ndendaga mundu uriku. Uyu. Ndendaga mundu ucio. Endaga uria mari nake. No anyita. No riria akiagire ucio mari nake ri. Agikiuga kuhuma ri. Ndiri mutitekaga atia. Itomba. Na ningiona mai magiko ri. Mahoragia mwaki. Gitwa mahoria mwaki. Magikewana. Nikiona ni wonania interest. Of course. Yes. Na follow up. Yes. Na githeti mundu mwaga ucio. Na nwa magitungana makamberagia kugana relationship here and there. Ndugu ici andu macitunganaga. Nwona mugacemania ngara mukaima ngara oko muikara kuria ma Islands mugacemania gwitagwa gukura hingurirwo Islands. Ojeya Islands mugatungana ku eto maundu here and there mukigeria guthondeka ki. Eventually what happens? Eventually mucoka kuhikania. Nditiguo. Riu araigaga akaiga atiriri. Undu uria murakaritie muno ri. Muno makiria ri. Ni uria ni maica maria muthuri wake ekaga atia? Aikaraga. No anyita tondu mathingeni na kindu gitagwo wiki igiri. Matakurutanite. Matarehanite iguru. No anyita. Matarehanite iguru. No riu ri. Ania chokete akagundura undu ungi. Na ni agutariria kiria mararehana iguru nikio. Kaya andu moranagia ki misi. Wa mbere 99% ni aka. Kuma hau 98% ni bia. Kari kiki. Agindo icio bia. Ni indo icio ciari. Indo icio ciari. Tondu riu ri mundu mwega mugikiurania ki utire ona ungiagira uhinukage hau na nduri mbia ri no mukuhitania no murikurutana no mukurutana haya ungigicoka uthuke na ningi wage mbia ri stiru no mugwika no mugukurutana ungicoka utuike ati wina mbia na nduri mwega ri no mugwika atia no murikurutana no mukuhitania ningi ona ungiagira no korwo na mbia stiru no mukuhitania utikoragwo kundu kwega. Kuhitania ni gutuma muturire uthie na mbere. Otire kundu kwega. Wanyita. Riu arauga akauga atiriri kiria kiratuma korwo enda thina na mundu uyu ri. Ndi ati mundu uyu ri atuiria ri undu atarerwo nginya kwao ri. Na ni hindi aratuiriria na aramenya ri. Ni aracokire kumenya ati muthuri wake ri. Muthuri wake ari muhonoku. Wanyita. Ari muhonoku na twakuhonoka tu. Asa. Tokuhonoka. Asa. Na tikuhonoka. No na kuhonoka kuria kumenyaga mundu ni muhonoku. Ugera kumenya mundu ni muhonoku umenyaga atia?
Tumige ndere yake umenya na kiremba taru utangi tindo kuria karangu kana monoku ona wadaro aya ngino nginya makwire Kado no avenya. Aya ngi. Saini ko mudu monoku. Kanitha wa Korino ndwira gwa tiriri. Ati bwana ni mukazi wangu. Andole honoku ni moka. Ona maruga mo enyewe wadaro. Matiugaga ati ni honokeire Kristo wa Ngai. Asa. Redeemed. Ici ke ciethagwo Ngai cikai na andu. No nginya waruga mo wambe urute uira. No nginya uge monokera Kristo wa Ngai. Wadaro gutiuga go gwa. Mukoru ndindake. Arakiuga ki. Asa, ni urona we. Tiari. Yes. Akoragwo sawa. Yes. Weiga ni ndirona bari-ini ya matu-ini. Gogo no nginya. Tariu ngionoka we ungikona thina munene muno. Wakuiguithia andu aria manjui ati ndi muhonoku. Ta imagine ukigeria kuiguithia Kaigai. Ndiraonokire. Ti ni araonokire. Ndirie njitagwo ithe wa Ngari. Ndi muhonoku. Ndi muhonoku. Weta mwenderio yo tandega. Yoke wakiremba. Ona gutire mundu ona gutire mundu ngikwariria. Yoke wakiremba. Gutire mundu ngikwariria. Wakiremba ri. Ndwena ati ndwe ni ahonokire. Etiko ana sweta question mark. Aza. Wera go ndwe ni ahonokire. Karangu ndangithie kuruta wira ati nie ni njeta karangu wa muraya. Ande muhonoku. Riria tucemanagia na ngoro igwa kiuga maundu ma muthemba ucio. Aza. Twacemania na yangi wa maheka nyamo microphone. Wa mbere ni moigwa ndetwo uguo na mbere nda njuge nie ndi muhonoku. Ne gwaku mucii. Kristo. Omwite ta event ya mwana aku. Kristo ni mwathani. Event ya mwana. Mokorino ndagwa. Oyo ahonokete kiu. Ni. Yes. Na akahikania. Ari Mukorino na ni ahikanitie. Na ni ahikanitie. Ari Mukorino na ni ahikanitie. Riu kwa mutumia riu ni enjerete. Ni na akamenya. Riu aroragia ni maundu mange mari kwa ko mundu ahithio ndu tocio. Ati ko hingo ari Mukorino. Ni. Na ni ahikanitie. No macamania no uri wa mwirire wenda ni arenda kumuhikia. Na ni innocent ria mundu athia na kuria gicagi gukarutwa arubamu. Yes. Makirora ngira ogu hindi no ya Easter ri. Mazia tene. Akarigo yo nake no. Na ndwe kwe biso tangiruto no ngikate. Tondu murito na mamu anyu. Tukimecina. Murito na mamu anyu na baba anyu. Na mutumia ucio. Mwena turemba. Mwena iremba mwe au. Kinywe na your sister mwena turemba au. Na nayo family yanyu tondu ni aitwikira mutumia waku. Aizoka riu agitwira tuiria koria kawari muhonoku. Ndangiuria ro uguo. Yes. Mutumia ni oge muno. Ona akuona hau ni agukuona. Akuone wina kiremba. No ndangiamba kuria ro uguo. Yes. Ambaga kumeria. Karigo atiriri. Na we maica ma wikaraga ri. Onokorwo kwanyu kuri ona andu ri kana atatu matigarite mena iremba ri kabohete. Yethiguo. Akamba akamenya. Akameria. Agakira. Ndekuria. Riwa acoka akambiria gucimbira. Kahora kuri andu aria makui wega. Ti wakihuragira thimu kuria kwa nyingicagi. Akamatwarithia na kamutaratara. Akimatwarithagia wega. Arokorwo kwanja kwi mundu wi guku Nairobi. Yes. Amba kumugucia hakuhi. Uiguage atiriri. Ona mekuria atumbukiza Kiambu Road. Nake ti akihigwo horo. Nake muhigwo agakorwo etiari. Akaheana ndeto kuheana horo. Amba kuri kiuria kia mbere ni atiriri Ngai. Kai Mungai ohete kiremba. Akaya nduri wamenya. Can you imagine ni muthuri ucio wako tuikarite uguo na ndari ajirodu to ucio. Haiya. Can you imagine? Atigete hanini gukuno kwa nginya atuike muhunjia. Ni ona akimakagia by the na riu niwe ucio by the way no menya nyua njohire cia goro. Igoyo ri ona njohi arokire nona mutumia uyu mari nake wa mbere. Mutumia kana ona icio ndui. Icio ni aheaga. Ndokiuga ndui. Mutumia ucio amutwarithirie akimutwarithia no watumire arute kiremba. Ona gukire hingo nginya ari kuohwo ni undu wa mutumia ucio. Ona ndui twakenirie ate twaigua ate ni amuingata. Kai mutumia ucio matigana. Ni anjiraga no ndui ndanjiraga kai mutumia ucio kai atari muhonoku we. Athire akigia kana ka mbere. Kana ga keriri gatiari ka Mungai.
na gukimenyeka wega uti mundu toi nginya itho wa mwana ucio we bare matigithanirio nginya gwa zimu kai niguo hau ndanjiraga no ni anjiraga ni akiri na mutumia ungi no niendete ucio matingicoka uria matiganire ri uria matiganire ona nginya ciana nginya ni njona ndangenda guciona we tare thota ngimwehu ana kohoria kiu aigua arakana na gukuthii asamuka na kuthii aretia thota mwehu ndio asamukite ano ni mahitha maundu mangi mawana ko hithange ko reke mundu akamenyera na kuuma mwe atiriri urahitho hitheki ko hitha ni ukamwire ke uria gwika umwira ngombe haha mbere no kamwira riu ni wambe umenye atiriri ona anyo no guo ri umenya ni tiende ndoka Nairobi asa na tiende ndambaniriria na atumia ndugeci ati ni ndambania na atumia no we ni kwenda ni nyendete na we hore uthaici nikio njeheretie cia ngibe ugatigara ndi ho ni we you are there yes we jeza kama wewe no umenyage na guku njari utikoa gwe kwega na ndakora out of experience ndakora miaka mingi gukira utigethera miaka 6 joe maundu maingi na ngoretwo njaku ngoretwo ngukirite na miaka 6 every other time yes experience ina ndina 6 years mbere yaku umwikara umenyete oku nie ndari muonoku ngoa kiremba ate ndohete kiremba obe ni no ndikohete ngoro ndari muonoku akamberia gukiro kiona uyangadu maundu macio mamwe ngadu iguite mwamenyana niko moyo ramuhe riu uhoro ni ground ya kwambaniriria andu acika gera my introduction ni mutiagikinyanire riu haria mukinyanagia mutigikinyanitie andu kona no muti mutumia riu geciria atiri riu ndeka ya muthi atire bata kumuhitha wiiturure ni umwire riu uma kwa mwendera tucemanie kindu kia mbere he maundu itari ndakwira twina riu miaka 3 lakini kuna kitu sijai kuambia na ningependa nikwambie leo unaona pale Rocho kule kwetu unajua kwetu ni Rocho si tulienda naye ukaona kuna kuanga na wakorino wengi sana hata nilishangaa hata kwenu siliona hata brother yako na sister yako pia ni wakorino wazazi wako ni wakorino ni wewe tu na yule brother yako mwingine kama ni mkorino lakini ni ngoro huku ndani ni mkorino na sio hiyo tu ujue kwanza mimi nilikuwa tu pale ndani niye ona ndamukagira raini aiya ndamukagira raini na gwathire tukiruta kiremba nikaire tukage ndahikirie ku kanitha-ini iyo ukuhikia kana kwendana tikwendana twendania na tungikahikia ndakendire nginya ngikahikia koguo ni wahikaritie ni mwagire ciana kamwe tu ocio de au ne ko kila kigande kamwe tu kamwe tu akore mundu mugiri agakira ndakwambia manua nigetha athie na mbere ri nake ni akurorete ni aguthomete na ni akuonete mugakinyania hau ri ucio riu ti undu wa kumutica ni angirite akona ewe mundu wina my ideas ndakwirire atumia mahikagia hakiri magana ina my ideas ri tikiuga hapana akwiraga kamuthuri karia kana guku kana gatoya gahikia ria thaka karia kainaga kariku kada kwa kamundo ka something P grad P one grad P grad P dona gana no thiana no thiana hikiarega kuginya president ni arigita kumaka kori amarutaga ku amagari ono ko igana nyundo na tumia arega ecio no ri koragwo nao kwa unatembea nao oigo no ko igana mutheca itu na makororo kumakona gatagati ka matu hatiriri kamwete otigane mwakinyania hau miaka 3 ri mundu onake guthomete riu akiri kuhikukania murahikukania okona atiri ti wega riu mutonye thiini wa kihiko aina maundu atoi makwegie akumenya wega ndakaraigua kuma kuri andu angi arikia gukumenya niguo arigagwo ni mangi maigana riu muhithite arikia gukumenya etwiriria we ni riu imagine agituiria akamenya ati saimwari na kiremba no anyita na to kiremba tu ni amukagira raini na to kwamukira raini tu ari na mutumia na to mutumia tu
hena kana nĩ maciarĩte kana na hĩndĩ rĩu aramenya ũguo na ciana igĩrĩ ciakwa mũndũ ũcio tũraci angĩkaruta kũ nĩ mũkũranwo nĩ ũkamwĩra tene nĩgetha okorwo nĩ arenogore okorwo ahũragwo nĩ tũmaũndũ ta tũu ameria niĩ nĩ wamakia angĩkorwo nĩ warĩ mũkũrinũ nduonekaga nĩ warĩ na mũtumia ũngĩ nilikuwa na yeye nĩ warĩ nginya na kana na rĩu mathire kwacio nĩ ũndũ wa kana ndũkĩreraga unajua wakurino ni wazuri sana alichukuliwa na mkurino mwingine ũhoro wa pukipu ya mwana nĩ wamba wa mũgũthĩra x atĩ gũtirĩ kĩndũ hau angĩtigĩra tiga ũguo no ramwĩra atĩrĩrĩ can you imagine walichange mtoi jina haya walimchange aya hebu tukuja hapa sasa ulikuja kutoa kilemba mimi nilisumbuka mpaka nikaona hizo lines sometimes hizo lines hata nazo tu nikaona watu acha nijitoe wajita ara mundu ucio wakamwira uma no ti otigage ati mwina ciana igiri ithatu niguo aramenya ati kwanja wari muhonoku na tokiria no ahikanĩtie na nginya nĩ warĩ wĩna kana naku na already na ciana igĩrĩ ciaku amwe ũhoro gĩtaũ akaũmenya agaikara mũndũ mũcanũku rĩu agĩtonya thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ etiarĩ ona ũkaga mbara tondũ rĩu ona kĩũria kĩrĩa kĩngĩ kĩũru mũno biũ rĩ na kĩrĩa gĩtũmaga ihiko nyingĩ igwe nĩ maũndũ mangĩ maigana ahithĩte. That is the thing. Yes, that's the thing. Tondũ rĩu athuri na ũndũ nĩ moĩ kũhitha tũre. Exactly, na ti wega wĩyanĩke tondũ mwanĩki wa mwĩya twambaga kwĩyanĩka we mwene mũhe ũhoro mwĩre mwĩre nĩ wona wanyona ũguo rĩ ũmenya niĩ ndinoka na reri aca maũndũ marĩa njĩkangĩte gũkũ mangĩona no Ngai tu itaingĩrire njera nĩ mwathani andũ aitũ mahĩtĩte kũhĩta nĩ mwathani ndiĩ ndaingĩra njera iratu nigetha nake akorwo rĩu ona agĩthiĩ tarĩu okorwo nĩ ta nakuu acokete nakuu gĩcagi kana amenyage ndeto ta icio kana eragwo rĩ you've already told her. Yes, memwambia na akamenya koguo nĩ aramenya arandiru nau okorwo warĩ njera nĩ wohetwo nĩ waikarire njera mĩaka 4 ũkamwĩra na niĩ reke ngwĩre ona gĩkĩ nditangĩenda nĩ gũcoka njera ndakinyira kũu rĩa mbere reke ngwĩre ngĩkĩrwo rũnyani rũmwe na rũĩ rũgima na gĩkima kĩnene akũria kaohetwo eni mĩaka ti ũmwe kana 2 kana 3 mĩaka hau na nĩkĩ wekĩte nĩgetha ũtuĩke nĩ wohwo to maũndũ maya ma kũgũra thimũ ici andũ magũraga itarĩ na kĩrĩa agũrĩte ici cia kũguthwo ndagũrĩte ya kũguthwo ndagũrĩte gĩthũrai yanyonirie ũhoro niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio niĩ nyendaga kwanja ngagũra thimũ ĩna rĩthiti ona thiaga kwa ndira we mwene makamenya ĩtonjo nĩ wathomire nĩ ona ngĩkĩigua wĩna atĩ nĩ wohetwo wĩna kũu na nĩ ũramenya we kĩrĩa wekĩte nĩ kũiya makandamia rĩ we nĩ wambire ũkĩmũkunĩka rĩ ũkĩmwĩra nĩ thimũ hanjera we wĩ sawa Osojo otigwe na gũkũ atĩ warĩ na gũkũ rũcũ wamũkagĩra nginya raini atindaga hau akĩũria kĩu atĩ angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ahithĩte rĩ mĩaka ĩyo tũikarĩte nake mĩaka 3 tũkĩdate exactly nĩ tũgĩte twĩna mwana ũmwe twĩna mĩaka rĩu 5 rĩ mũndũ ndĩmwĩ for 5 years na ndarĩ anjĩra nĩ arĩ mũtumia ũngĩ rĩ na ndarĩ anjĩra arĩ mũhonoku rĩ ndarĩ anjĩra arĩ na kĩremba rĩ nĩ mangĩ maigana ahithĩte rĩu kuma hau there is no trust ũrĩ mwĩra akinya hau nja no ningĩ akũria athiĩ rũcũ kuona mwana athiĩ ningĩ ndũgeterere atĩ mwĩna ciana 3 thaa ici atĩ nĩ ũrathiĩ kũmũhingũkĩra thaa ici ndũgathiĩ kũmwĩra tũrauga mwĩ harĩa mĩaka-inĩ ya mbere mũtarikanĩte wega acio na thaa ici no ũmwĩre we mwĩre atĩ atĩrĩrĩ ataĩkĩra huduma na mbengĩ athirikari ndĩraheana angĩ kuna mũringĩte icio ciana 3 ikare na ruo ikarage mwĩrage na ndũ
wagicohe kindu itare ndakwira ndie ndakwira ngwire atiri nie ni ndahikanitie eni na mutumia wa mbere no yathire na ciana na mutumia ucio ndarangia muno ndiendaga umenye tiga ni kungia riu arangia tone aranjiria ona neguka haha ri ni eguka gukwira ndamwira riu ri tondu maundu matene ni matena ona wari na past yaku ona wari na ona ithake kana wari muhiku kana kwanyu muko muri arogi do it at your own risk